Okire mwega hwaine wa muthe ni muthenya ungi Ngai witu atunengera muthenya wa Jumatatu hwaine rira tukoragwo tugicemania tugatitimurana tugira ti gutitimurana na ciugo ni gutitimurana na uhoro uria tungihota gukuria bururi witu ona ningi gukuria gikuyu gitu tondu kahinda-ini gaka ni tukwenda twaranirie makiria na nikio twiranaga ukai tucire twaranirie twi hamwe tukaiguana na ti kuruganirira na ti gwika atia ni kwaria twina ugima munene makiria tukimenyaga ati muingi wa bururi uyu witu wa Kenya uturorete iguru na muthenya wa mothe ni ndikite ndina atongoria matiganite kurigania nanie murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Sabina Wanjiru wacege karibu sana na ugeithanie. Asante sana mamukire ngeithia kwa hwaini wa umuthe ni ngenete muno ni gukorwo ndi mitambo-ini tucire na muno makire ndina thuria gitio niguo tuyurie bururi witu ni mwaka mweru ukorana ha twambiririe decade njeru ni mwaka wa 2020 na koguo bata andu mambirie na kwaria undu umwe koguo andu amuranga mugeithike na andu othe maratunyita handu Kenya handu yaruma una nja ya bururi na ni wega andu maranie tuga kwaria ni kwendana na ti gutua cira. Haya twina my brother Mheshimiwa Mubunge wa Kinangop Mheshimiwa Kwenya Thuku karibu sana utegeithanie. Thengi muno Njogu ni ngwenda kwithia muthikiriria na mwiroreri wa TV ya Kameme kuria gwitu Kinangop nyambiririe kuo tondu ngemicikimaga na mucii na ndikimere niri ndi guku nigetha tukiaria cia bururi njoke ngeithie eroreri othe a bururi methini wa bururi wa Kenya marora Kameme TV na ndimere ndeto ciikuo nyingi cia gukiaria na ndimendere mwaka mweru muthaka tondu riu tukiri mwaka mweru na turambiriria mwaka mweru na maundu meru tukiruga maundu maria mangituguna. Karibu sana na ni ngatho na ni ndatika niwe gwikinya wakiri utandigaga Bwana Harrison Kinyanjui karibu sana. Thengi muno Bwana Njogu na mwirori wothe wa Kameme TV andu waruma ni ngatho mwaka uyu mweru ni rita riakwa ria mbere guka haha mwaka uyu mweru ndacokeria Ngai ngatho muno ni gukorwo na ageni aku ega muno na itanariganirwo ni ngwenda wa mukire ngeithi nditu muno cia ithe wa Wambui wa Kikuyu muru Mr. Mungai Gikuyu ndikariganirwo nyinuke na thiri ndikwenda ndageithika muno na mwirori wa Kameme ni ndakuhoera uthikiririe ndereti umuthi na ngoro tunyitite mbaru tondu ni watutikirie tuke icera gwaku hwaini wa umuthi na mugikorwo na family andu othe ni twamunyita mbaru na twamwendera wega na irathimo cia Ngai. Karibuni sana. Thank you. Mwaka wa 2019 twauhinga tukiaria uhoro wigie BBI na tweciragia ati tondu ni aiguanirwo na gutire na inegene mwaka wa 2020 andu meguikara matwarane me hamwe no uria turikitie kuona ni ati uteti urathi uhiuhite makiria na uhoro wigie BBI niguo uhingurite mwaka uyu wa 2020 uhoro uria urehete thina makiria BBI riu gugatuika ati ni garurukite na ni tuikite uhoro wigie nio igutugayukania makiria na muoroto wayo uria munene ni guturehe hamwe tani tuthikiririe Deputy President akiaria uhoro wigie BBI riria aramirorire we akiona ati ni kiungano gia kiama kia ODM kwihaririria mwaka wa 2022 ili hali aria angi ni marauga ati BBI niyo gutunyitithania na ukiririkana kamiti ya gutwarithia na mbere BBI ni irikitie gwikirwo na gucabithio ngatheti-ini ya thirikari ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Reke twambiririe na Deputy President. Tutasimama imara kuhakikisha kwamba taifa letu ni taifa moja. Wale wanataka tushindane kisiasa wawachane na BBI. Waende wapange mambo yao ya kisiasa. Vile walienda kupanga Kisii. Hiyo ni sawa. Hiyo ya Kisii wameenda kupanga mambo ya ODM vile wanajipanga mambo ya 2022. Ile mimi nawauliza hiyo mlifanya Kisii ni mzuri. Mupange lineup yenu ya ODM ya 2022. Lakini muwachane na mambo mawili. Jambo la kwanza, wachana na pesa za umma kutumia katika mikutano ya kupanga mambo yenu ya 2022. Jambo la pili, muache kudanganya watu. Eti mnaongea mambo ya unity, sijui mnaongea mambo ya watu ati mambo ya kuunganisha wa Kenya. Hiyo muambie watu wajinga. Kenya inajua wazi yale yaliendelea kule ilikuwa ni mpango ya kisiasa ya mrengo fulani. Wachaneni na pesa za umma. Saa hizi magovernors wengi
wanaotuuliza kama serikali ya kitaifa hawana pesa ya kusukuma miradi ya maendeleo ya counties zao. Sisi kama serikali tuko na pending bills katika national government, county government. Tuko na miradi mingi ambayo imekwama kwa sababu hatuna pesa ya kutosha. Sisi hatutaki kuharibu pesa ya serikali katika mipango ya kibinafsi, ya chama, ya kisiasa, wakipanga mambo yao ya kuelekea siasa 2022. It is their right to plan, but it is not right for them to use public resources or to pretend that they are in this BBI thing for the unity of the nation. Tunaelewana jameni? So mambo ni wazi namna hiyo, na hakuna mtu wako na kisirani na mwingine. Hii ni nchi ya demokrasia. Wewe panga vile unataka kupanga, wengine watapanga vile watakataka kupanga, wananchi wa Kenya wataamua. Iko shida wapi? Kenya mbiririe nawe mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege, micemanio ya guthiururuka thiini wa bururi kwaririria BBI nayo ni arehe njatukano, na ni turaigua njatukano nginya iria ikuria mwena wa Western Kenya, na mbeca cia muingi gukorwo ikihuthika micemanio-ini kubanga uria ODM ikaingira gitiro-ini 2022. Ane na baigire oya wa mbere rimwe nie ni makaga njogu ngarigwo kai twina thirikari cigana, tondu riria munini wa mutongoria wa bururi kuga ni mbeca cia muingi irahuthirwo, ni wega hihi ona agitaririe mbeca cia muingi ni cigana irahuthirwo na irahuthirwo na njira ihana atia, tondu njui ni thirikari ni imwe na mutongoria wa bururi ni maikaraga thi na magabanga thiini wa cabinet yao, na maundu mamwe ndikana gikukira guka ni kundu guothe kuragwo cia mucii ticomo. He maundu mamwe hihi maria magikorwo ni ma cabinet, ongorwo he maundu matarathiweka magikara thi na marie me thiini wa gikaro kiao mateguturehera ithui. Ari horo wa maundu meri kuhuthira mbeca cia muingi, no nyende kumenya hihi ni mbeca cigana ciahuthikire cia muingi na ciahuthikire atia, na mucemanio ucio ndiui wega tondu ndiakiri kuona funders nia, tondu niona I support micemanio ireko ya regions, na niona nyende tugie na ginya mucemanio wa region ya gatagati, na muno makire tarwo tugire na task force ya twika gazetted. Kira nie igenda muno na undu wa mbere priority yakwa ni copies cia BBI teno ndo na wakiri haha cikinyirio Wanjiku, tondu kuragwo the thiaga gutiri mundu wonete copy yo na matingihota guthi online kuhota ku access ko matiri marathoma na turu mathome tutikamathomere na micemanio hiyo na nione ingihoko bishikano na thikare thi haria kangari thoko tuikare na ndogo kwa thoko kana atumia a CW tuthome tumenye ira uga atia, tondu ni ndi na summary ya maundu macio na BBI irari horo wa urumwe kari horo wa devolution gicunji gia 35% githie kuri counties, eno horo wa mitugo na unduire, eno horo wa thirikari ya andu kana government of the people, eno horo wa kwekira youth to hinya, eno horo wa economic empowerment na maundu megi kurwana na ungumania. Mau nimo maundu maria makoretwo me thiini wa BBI. No ngithikiriria tonation kwira body language ni ndekire communication ugithikire ona mugambo ucio kumaga wa deputy president ndigwa ni mundu murakaru na nginya mugambo wake ni ruma ni mundu utari mukenu na ukarigwo hihi no mucemanio ucio utamukenirie kana neta kurathi na mbere. Kwina micemanio imirigi ya neko ya kisiasa ni araugire nginya cabinet secretaries riu ni matuikite aguthie micemanio ya siasa no taru muthenya wa ira no turamuonia nake kuria arari marai na keter na ukarigwo kana kwi micemanio magiro nuguthie matagiro nuguthie na riu hihi BBI tondu kuria ndonieta mathie na maumana mwari umwe ni korone ningi hoya acio marari andu andu Nyanza andu agithii na andu na kuguo kwa Nyanza korone tugie na mucemanio hihi wa andu wa Nyeri na Embu na Meru na edi Joni itu na ithui na ithui tugie atire ndei andu magitura atire BBI ogro ndire na kahua ngandire na macani ndire na ki tutikumienda korone tugie na mucemanio tucio ithui na ithui twarieri na ithui tuge ithui na ithui tukwenda murugamo gitu ndona merirwa magacokia rivoti kwi president gwikinya mweri wa gatandatu kuringana na gazettement magacokia atia hihi ni twiharireirie ithui tagicigira gatagati iyo ni gikorwo concern yakwa no ni agutia tu maundu nginya twa pending bills agwa kwina mathina maingi muno na ni mathina mekuo na ni raguo horo wa democracy ni contradict hamwe cio gatire ni democracy ya andu gucamania no andu matigatu ari angi ni akigu ni kuria atiriri ogoro kwenya neta na mucemanio ni tini ndetana ni kuga mucemanio wako nyane muruto ni tini ndetana na ndetana wako ni kuga wako niguo mwega. I think ni wega tutwike tolerant na tukiambiria mwaka uyu
tuheane nafasi kwenya ngenda gucamania ni acamanie tondu ena right yake na ndenda gucamania jamanie twoya higo gakorwo muthiini wa uhoro ri tuga Kenya na Kenya cio anagira nda tuhota mauni ma kwenya tugakompea na makwa na maundu maria maumire thini wa mucamania cio ngwiciria undu munene wonekire ni uhoro wa kuhoro wa referendum ni wega na ni njui wakiri gutwira tondu we ni mutaramu wa maundu ma watho ti maundu mothe me BBI meguthii thini wa referendum kana ona magithi referendum ona kwaya gwatuika hini tugakorwo na njira ngitiga ya referendum tondu he maundu mamwe me constitution ni marendo implementation magi ni policy marenda from the ministry level magi mekwenda gutukio ni bunge koguo ni tukwenda ka matrix ni one ngira ria turicamania giciria gia tagati tweka ka matrix na tugena mawakiri ta yaitu athomu wega matwire atiriri kuringana na gibuku iki tondu kinene na ndigwiciria na wanju kwa heo confusion ya gahota guthoma gikinene no ahirwo ga summary agukiana highlights ri tugia atiriri matrix ya mbere quick wins cia BBI ni iriku tondu BBI yari a Kenya marenda na hihi haria watahatongeretwo haha ni hatungiuga haha ni hatungithondekerera ni haya guthie bunge ni haya gufatara ministry ni haya gufatara ogone referendum no ni ndirona fata wa Nditimurano muno yoka ingenda BBI irehe urumwe handu ha andu gwana ta mekurwa na haroneka ta hena marakara maingi muno itaramenya haria maroima kwenya mheshimiwa ni mucemanio ucio wa githii no arakaria muno deputy witu ni urona justified gukorwo na marakara ta macio well udura gwenda kuga Njogu na ni wega tutuike very honest with each other turore kuria tumite tondu tuwega kuriganirwo right we have taken a journey nigetha tukinye haha we didn't just find ourselves at the wa situation ira twi thini wayo hejera iria twahuthirite gwikinya haha kinya gwituka ni kwari na ngayukano thini wa bururi wa Kenya na nigetha gwituka ru president yake igwa hi bururi uyu uri kuri undu munene muno ukirite ni gukorwo tu the president ni kuri no ndu gwi kindu kigikirite mundu gukorwo tu president wa bururi ugo yanukanite maita meri to ni atweretheire twari kura sagana and which we agreed to that idea no ni ndiciragia uhoro wa handshake tonho BBI ciarirwo hihi no ikorwo yaingĩrirwo in the wrong footing igikorwo atiti andu othe mari thini wa handshake yo kana ndiambite kwariririo iciri uhoro wayo na ni ndireciria o toria mwikuugaga itari ndundu ni ruhoragwo na njugu memwe tari ungirwa kiria gitumite tukayukare ni tondu turaikarire a whole almost 2 years tukiges handshake ino ri yari ki ona kuria bunge toragia andu a ODM tondu twakionaga tari o makenetio muno ni handshake igwitukira tondu twakigwa twahotana uguo tubati gukorwo tugiathana tutekumainde uhoro wa andu aciangi tukamuri na hii handshake ni koragwo ikindu kiriku makagona ithu tutiui no ni turame support tu na kigia na mugambo waririo na riu hane harehire confusion tondu ni wega to be very honest mundu gwitwo Joho mucemani ni akiuga ino handshake ti undu ungi wothe ni akuraga na kunina political dream ya mundu mwitagwo deputy president so gukigia na ngahi hari tondu of course Joho akiaria he is the deputy party leader wa ODM ndagiaria ugu ati from nowhere ugu aragia on behalf of his party na gwikinya riu ni twamenya riu ugu handshake ino ri ti ya kunyitithania bururi ni ya kunyitana na andu amwe na aria angi maikioja na iko view we are true to ourselves and maybe niguo ndirauga maybe I'm not cut from the same cloth na politicians tondu gwitika you politicians no muhaka mario maheni ni nyenda gutuika true to my conscience tondu when everything is said and done you'll be judged by how truthful you are tondu mani turaga muyo njiraga andu kuria gwitu kina ngofu maheni mahana mundu wetagwo Simon Makonde aciarirwo Jumatatu na kibia ni akuite no horo wake ukariganira so it is good to be truthful tuge thabari no tukite uguo kinya haria twakinya BBI ungirarorire mucemani uria urari githii ndurari wa urumwe wa bururi uria turenda ithui na maundu maria me thini wa document ino hindi ria ya launchirwo kuria tondu wega turore thabari ria see where we are coming from ria twikire launch kuria gugwitwo Bomas of Kenya deputy president are subject to humiliation akimnyararwo akioneka tari kinya kundu ahingagiririo nja na no wega twarie ma tondu ni uru muno andu kwaragia maheni mundu ucio cokio mwire ati handshake yari ya thayu na kurehe bururi umwe na ni ikio nja hau tukiihuriria tukiamba tugikira na toni kinya bururi wothe ndathire kuria tondu ndathire that very weekend githii kina ngofu mucemani wa atumia makinjira ni muraturakaririe muno kinya ni ndataranagirio ho ni muraturakaririe muno ni kuhingiriria deputy president nja mwamenya thabari ria tukite kuma 2013 kinya 2017 nikio president witu thini wa
wo thamaki tondu ni arugamire na ithu rugano ruothe ngieretha ndienda kuga atiriri hena kaundu gatari kama biu kana hihi gaikorwo gakiri kama ni gukuguranirio gatari karaguranirio kuri ithu tukamenye thiini wa ndereti ino ya BBI gukorwo ati mundu gwitwo Raila ni eta mucemanio na kamiti ino ya BBI ndirari gazetted na mbeca cia muingi ni irahuthikire before the gazettement of this committee that is reason enough ya gutuma deputy president ari ugu araririe na ti gukararia atrai kararitie munene no kamitiri reke ndikie igazetirwo muthi riu ri mucemanio urekikite ri ira urekikite ira mucemanio ucio rautania hana kamiti reke tuge ni tondu indo cia muingi ni irahuthikire na tu from what I read from the papers today na ni nditikagia media ndukanjire ndigetikie media tondu amina media house today amina media house nditikitie media reports cirauga atiriri ati Githumo iki mararehete delegates 2,000 na ni marahuthirie milioni 8 kurehe andu acio icio ni media reports ira cima thiini wa ngatheti imwe ikoragwo guku bururi-ini uguo ni kuga atiriri mbeca cia muingi ni ciambia kuhuthika ona andu matari maratuika gazetted mundu gwitwo deputy president ena gitumio giothe gia gukorwo he is a partner in this government na no hau no mwaka twitikire as far as the constitution is concerned na uri andu a Kenya moy he is the second in command gutire gitumio na kimwe kingituma ati akire tu auge it is business as usual na kwi maundu mareko behind his back finally okay on the same remark kira kiratuma one deputy president is so agitated he maundu maingi muno mekikite ma culminate into our present predicament akauga taru uraigure ira gatheti na nike nguti gatheti tunjitikirie njogo gatheti ya ira news headline ciraugaga ati nyumba ya deputy president the second in command thini wa bururi wa Kenya ati ti inherent nugu ni gutwira atia urera andu a Kenya atia ati ha hena kaundu na andu ora makauga na ni ndiretigiriria na mweterere Raila no akauga ata BBI itakuwa chama na no akauga reke tondu twekwe guthie break wakiri we muchamani ucio na ndeto ino ya BBI ure yambiriirie we umeyukite atia BBI ni key ige tucoke hau kihumo kia uhoro ucio mheshimiwa thuku agweta nie ni njugaga na ndiconokaga na ndiguconoka kwiricukuo kana kwirira Raila agagia bururi uyu agagia na twathina umuthi gutire mundu tarakunyo ni muhuko tiga itonga icio cithiaga ciururite bururi na mbia cia muingi riu uri ukuigua gikunyu ni akunywo reke twarie ma ni gerekano yakwa ni ibuku ria Ngai ungithoma athamaki imwe murango wa 20 kuma muhari wa mbere kurikiriria ukona rugano rwa Raila atia kwina muthamaki wa Suriata wetagwo Ben Hadad egukira uguo no turika munene akauga ona atumia anyu ahaburirikane ni akwa niko kukumayira anyitanite na thamaki 30 naya neri iyo kadirikania 41 against 1 yes bareo ODM muheshimiwa wa Gbeta Ben Hadad akiuga Samaria ni tukuoya na mukire mukimenyaga nake akiina inogwa gita athuri acio makimwira uyu ni bara arenda acokire akirwo tara andu aria winao mbutu iria winao oririe atia no kunduira erirwo ni mbutu ya anake ithura-ini twaigua mugambo president oka majeshi mutikagoithie jeshi ni umira ni agoithio ndanagoithio aikarira hau nake haba ahotana akirwo ni munabi wa Ngai uririkane mwaka ugicoka uguo Ben Hadad agakorwo hau agucokereire 2017 twacokera maita maya meri Ben Hadad akihotwo no athoma ibuku riu kuma verse ya 31 32 na 33 augire atiriri Ben Hadad tatumanai tondu muthamaki wa Samaria tuigua ni mundu wi goroje njega manda kuhoya mwirori wa kameme uthio thoma ibuku riu 1 Kings chapter 20 augire atia ni tukurora kana ni ukuiguira tha ndagakurage ekire atia atumanari nake Ahab akiuga ni muru wa Ben Hadad
uri o muoyo akimwira ini muru wa baba muru wa thogu niwe uyu akimunyita mbaru no hau akiumira munabi akimwira nama tondu no agakunina mwikina yuyu nyumba yaku ni yathira na hau niho Ahab na nyumba yake yathirire ndiko gweta hau reke ndigire hau no reke njugie ibuku ria Ngai rirathite na rikauga uguo na kono twitigirite Ngai reke tutige uhingo uyu guti BBI hau oto uguo meshimo wa gweta uhoro wa ODM ukurwo riu ni meyata mena bilioni nya meshimi wa Sabina ni uyu tondu kiama kia political parties watho wa political parties ni waugire maheo bia na makiheo bia bilioni ici inya na ni uraigua nake deputy president agiteta akiuga mukuhuthira atia ngathi ya BBI guthii gutangathithia ODM ni uroni na mundu wake makengi hau tigaci wa ODM nuonire kuria boma eke tutige uhinga mwecimu ni agweta haha andu ake makengi Raina ndo waipa ni kuraina ndo waipa ni kuraina ndo Ford Kenya aria maform for Jubilee o marari okuo you cannot dismiss anybody in politics don't say tekedikirie kwari na andu angi mutike gote na andu angi boma stonire kindu gia gicunoko David President aikarite hari tahohete hari riu ahuritwo ni heho njuru muno ya giciaca urona hari kihuru ni Junet na gikundi kiu giothe kia ODM ona mundu rakiria gukira uguo akahinyiririo uguo agakirio ODM ni twamiunire hau tiga tu o itari na haha mwakire wa kana mucorero wa ODM giki ni kikomano kia ODM yo ni BBI ni hakwa ngijuria ni thomete nyamu ino itagwo BBI na hatiri onogirora chapter 12 haha haria marikirire barika conclusion yo horo uyu task force ndiragotora wa referendum gutiri reke tutige kwenio nitugucokereria ndeto ina nitukumiaririria na nitukumitindika makiria no ni thutha wa kahinda gatari araihu